mwiri umwe kurutwo kuma matigari-ini ma nyumba ya ngorofa 14 iria yamomokire mwena wa South C guku Nairobi, guku mihang'o ya gwetha mwiri ucio ungi ikiigira thiku ya gatatu. President William Ruto kuruta mukana kuri arutani anene ya thukuru cia secondary aria mari na itanya ria kuongerera fithi, akiuga gutire murutwo ona umwe wagire ni kuingatwo ni undu wa fithi, guku akiranira thirikari ni ikarekereria ciringi bilioni 44 muthenya wa rucio. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na arunake guthie na mbere gukirira utongoria wa President William Ruto, guku makiagira kiene kure ya mawoni na kuga kiama kia DCP nikio kiri na ngumo nene guku bururi-ini. Na gikundi kia ikari ya Gatundu ya Rugongo aria migunda yao yahuthikire waki-ini wa demu ya Karemino gutariria mitangiko iria makoretwo makigerera, kuona nginyagia umuthi matire marihwo migunda yao. Na gitio kinene mwirari ngakunyita ugeni thiini wa mutamburuko witu utuko wa umuthi. Ni njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciiko ni Wangui wa Mwangi. Na tukiambiriria ni ati thirikari ni yaniriire ni karekereria muigana wa ciringi bilioni 44 muthenya wa rucio kuri thukuru ciothe cia muingi mbere ya thukuru hinguritwo kiumia giki ire mbeca cia kurugamirira mahuthiro ma arutwo. President William Ruto niwe wiraniire akiuga kigina kia mahuthiro ma arutwo kia mathomo mwaka uyu nikiongereirwo kuma ciringi bilioni 500 nginyagia ciringi bilioni 720, na uguo gutire murutwo ona umwe ubatie kuingatwo kuma thukuru ni undu wa gukorwo atarihite fithi. Riu president akiruta mukana kuri arutani anene a mathukuru matiganite matikagerie gwitia arutwo mbeca makiria ya iria ciagiriire. Gathoni wa Ng'ang'a no ratwambiriria na riboti ino. Thukuru itanyitwo kuhingurwo tamu ya mbere ya mathomo mwaka uyu kwambiriria muthenya wa rucio guothe bururi-ini. Thirikari ni yaniriire wihotori wayo hari gutigirira murutwo wothe ni akinyirwo ni githomo na njira igwete, kuona ni kihoto kia murutwo o wothe haria aruma kwamukira githomo hatari muthutukanio. I have made a commitment that education is not a privilege for those who can afford. It is a right of every child in Kenya. Akiaria ari mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu, mutongoria wa bururi William Ruto ni eranĩire ati mbere ya tamu ya mbere ya mathomo kwambĩrĩria mwaka uyu thukuru itiganĩte cia muingi ni igukorwo ciamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 44 cia mahũthĩro ma mathomo ma arutwo. And I want to tell every parent, as schools open in next week, money will be in school before our children get to school next week. Ruto ni augite niguo gukinyaniria githomo na njira igwete kuri arutwo othe. Thirikari ni yongereire kigina kia bajeti ya mathomo ma arutwo kuma ciringi bilioni 500 nginyanagia ciringi bilioni 720 cia mahuthiro ma mwaka uyu. It is the reason why we have built an extra 23,000 classrooms. It is the reason why we have hired by January 100,000 teachers. It is the reason why we are going to complete another 1,600 laboratories in Kenya by June this year, because education is important. Kurumirira nyongerera ya bajeti ino riu o muruto ariamukagira ciringi 22,000 cia mahuthiro ma mathomo oro mwaka, handu-ini ha iria maramukagira hau kabere ciringi 17,000 oro mwaka. And already 11,000 shillings, half that amount, will be in school before next week. Ihinda-inĩ riu Ruto ni okiriire mũmbunge wa Kiharo Ndindi Nyoro iguru rĩgiĩ mĩario yake kiumia kĩhĩtũku ya kuga thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera aciari mũrigo wa kũrĩha bithi ya ciringi 9,000. The additional 9,374 shillings has been incorporated already in the fee structures that the parents are going to pay, and annexed a 2015 Gazette notice which purports to instruct and direct the principals in these secondary schools to increase school fees from January.
Nimesikia wanasiasa wengine wanaongea siasa kidogo kidogo, ati school fees itaongezwa. School fees ya shule ya wapi? Ya nchi gani? Ile tumeongeza ni pesa ambayo serikali inatoa kwa watoto wa Kenya. Kuhana ũguo arutani a mathukuru ni maruteirwo mukana muhiu ni president akiuga uria wothe ũkũnyitĩkana ongereire bithi kana gũkorwo na igeria rĩa kũingata arutwo nĩ ũndũ wa bithi ni makang'ethanĩrwo nao ni thirikari. Tuko na watu wanaenda wanaongeza sijui school fees ya nini, sijui levy ya nini, sijui fee ya nini. I want to warn them. Watoto wataenda shule next week. Na serikali tumelipa pesa, especially day schools. No child should be sent home from any day school because of matters school fees. O president ni anĩrĩire atĩ kĩgĩna kĩa arutwo a thukuru cia gũkomwo nĩ kĩhetũkĩtio gũkarekererio nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. O kahinda-inĩ kau mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ okĩrĩire mĩario ya president wa tene Uhuru Kenyatta rĩrĩa erĩga kũruta mũkana kũrĩ arĩa maramũkĩrĩra na kũmũikĩria ciugo. Rĩu president Ruto akiuga ũteti wa njũkanĩrĩro ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrehe ũthii wa na mbere wa bũrũri, na handũ-inĩ ha ũguo atongoria mabatiĩ kũrongoreria kũrehe ũrũmwe na ũiguano gatagatĩ ka Kenya. Ruto ũrĩa uma igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya West Pokot ningĩ nĩ okĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro akĩmoria methe agenda ya maũndũ marĩa mangĩkĩra a Kenya magĩkaheo mweke wa gũthamaka handũ ha gũtũũra mamũrumaga na ũteti ũtarĩ na kĩene. Maũra wa Gunya nĩwe na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanirio nyitanĩri-inĩ na makanitha ngũrani mwena wa Chesobur kaunti-inĩ ya West Pokot. Arĩ itanya-inĩ rĩa gũcokia ngatho kumana na makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie harĩ ũkinyanĩria wa thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kũrũmĩrĩra bigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ honge itiganĩte cia ũgitĩri bũrũri-inĩ. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ president arongoreirie gũcokeria ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta thutha wake kuuga nĩ aharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa othe makoretwo makĩmũkĩrĩra na kũmũikĩria mĩario ya kĩũteti. Ruto agĩteanĩria mĩario ĩno ta gũkorwo ĩtarĩ ũguni o wothe ĩngĩrehere bũrũri o tiga kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri. Interest yetu kama viongozi isizidi interest ya wananchi ambao wametupatia nafasi ya kuwaongoza. We must, as leaders, subordinate our own interests to the interests of the people who have elected us into office. Mũtongoria wa bũrũri ahinyĩrĩirie atongoria gwĩthemana na ũteti wa njũkanĩrĩro na ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ngayũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Na handũ-inĩ ha ũguo marongorerie ũteti wa kũnyitithania Kenya igũrũ rĩa kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri. Tuachane na siasa ya kisirani na hasira na siasa ya chuki na siasa ya kugombanisha Wakenya. Tutafute namna ya kuleta Wakenya pamoja. Tunaelewana jameni? Igũrũ rĩo president nĩ okĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro ta gũkorwo matarĩ na mũbango wothe kana agenda yao kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Akiuga wĩra wao ũkoretwo arĩ kũmũhũra na kũhũra tabarĩra cia thirikari handũ-inĩ ha kwĩrĩra Kenya mũbango wao nĩ ũrĩkũ mangĩthurwo gũtongoria bũrũri ũyũ. How do you benefit kama ati mpango yako yote you are just scheming and planning propaganda na fitina against an individual? Siku gani mtapata nafasi ya kupanga vile Kenya itasonga mbele? Kama mpango yenu yote ni mpango against a person. Mũtongoria wa bũrũri amathingatĩte gũcenjia mĩthiĩre yao na kũng'ethanĩra nake na njĩra ya gũtarĩria agenda yao kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Kuona macio nĩmo maũndũ marĩa Akenya marenda kũigua kuma kũrĩ atongoria nĩguo mahote gũkũrana nũrĩ na kĩoneki kĩega gĩa kũrehe ũkũria na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. I want to ask leaders, please, let us be progressive. Tuache siasa ya chuki na fitina na mambo ambayo inarudisha Kenya nyuma. We have a nation to think about. We want a competition of ideas. We want a competition of a manifesto and a program. We want you to have a plan.
na kama hamuna mpango, sasa sijui tutawasaidia namna gani. Ciĩgiĩ ũgitĩri wa gĩtarũ gĩkĩ, President nĩ arutĩire mũkana arĩa othe marĩ na mĩcinga mũgarũ na watho, akĩmoria kwĩyumĩria na kũmeneana kũrĩ maabitha ũgitĩri mbere ya birigiceni ya kũngũrĩria mĩcinga ĩyo yambĩkĩtwo nĩ thirikari. Kila mtu mwenye bado wako na bunduki, na wewe si polisi, na uko na bunduki kwako, my friend, please harakisha, lete bunduki, patia kwa bishop, patia kwa polisi. Usipofanya hivyo, we are going to come for it. Tutakuja kuchukua hiyo bunduki, na tukikuja kuchukua hiyo bunduki utakipata. Hata tukiongea mama ya amani hapa, muniite baraza miangapi. Mimi nimewahi kuwa senator kwa hii region. Haiwezekani kuongea na mtu mwenye ako bunduki, kuita yeye baraza akuja aseme amani kwa nyumbani na amewacha bunduki kwa nyumbani. Kwa hivyo tumekubaliana kwa kauli moja kwamba liwe liwalo, bunduki zote yenye iko kwa mkono ya mwananchi mwenye sio askari lazima irudishwe katika serikali ya Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. O kahinda-inĩ o kau, President William Ruto nĩ orĩtie mbunge ya bũrũri ĩgathĩke watho mũrũrũ wa kũhũrana na wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie, na arĩa marĩnyitĩkanaga makĩendia ndawa ici hamwe na njohi ici, indo ciao igatahagwo na ikaiyũkio nĩ thirikari. Ningĩ watho nĩ ũgũcenjio nĩguo arĩa marĩnyitĩkanaga makĩendia ndawa mũthemba wa heroin kana cocaine marĩtuagĩrwo kĩnyongo handũ ha gũtuĩrwo kĩoho kĩa kana faini ya ciringi milioni 1 toria watho uhana kwa ihinda rĩrĩ. Rĩrĩ ndawa cia kũrebia na njohi thumu ĩtuĩkĩte gĩtango kũrĩa Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Thirikari nĩ yanĩrĩire makinya mahiũ ma kũng'ethanĩra na ene biacara ici. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte ndegũthiĩ na mbere na kwĩrorera andũ anini makĩgunĩka na mbeca kumana na wendia wa ndawa cia kũrebia rĩrĩa marananga mĩtũrĩre ya mamilioni ma mbeũ njĩthĩ. Na mwenye anauza yeye mwenyewe hatumii, watoto yake hawatumii, lakini anauzia watoto ya watu wengine. Nyinyi wabunge mjipange, tunaleta sheria bunge. Haiwezekani, watoto wengi wamepotea. 5 million people in Kenya is far too many. We cannot continue na hiyo barabara. We have strengthened the anti-narcotics unit by adding 400 officers. From the next week, Monday, IG tutakaa chini na yeye anapanga how we can pick the extra 500 officers kwa DCI. Your Excellency, we are going to start with the loads, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol kwa hii dunia. Ruto nĩ orĩtie mbunge icenjie watho nĩguo arĩa manyitĩkana makĩendia ndawa cia kũrebia na njohi njĩkĩrĩre mũkana inde ciao igatahwo na ikaiyũkio nĩ thirikari. Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali. Assets ya hiyo watu inapotea. Mzazi akikaa hapa chini kuona mtoto yake ameoa na kuolewa ni kitu kubwa sana in the present moment. Lakini kuna watu wengine hawakunywi pombe, hawavuti bangi, hawatumii cocaine, lakini wao ni suppliers, wanamaliza watoto ya watu alafu wanaenda yao wanaishi vizuri. That will end this year. We will start with the big fish to make sure that our country is cleaned. And as you said, Your Excellency, that work will be done and will be done with precision and with results and with accountability. Igũrũ wa ũguo Ruto nĩ augĩte ningĩ watho nĩ ũgũcenjio nĩguo arĩa manyitĩkana makĩendia ndawa mũthemba wa heroin na cocaine magatuĩrwo kĩnyonga handũ-inĩ ha kũhũragwo ndosho ya ciringi milioni 1. Tunabadilisha sheria. Ilikuwa inasemekana kwa sheria ya zamani ati mtu kama huyo apigwe faini ya milioni 1. Sasa tunabadilisha. Mtu kama huyo inakuwa capital punishment. Mtu kama huyo anaenda kunyongwa. Mtu ambaye anauza heroin, mtu anauza heroin
Mtu anauza cocaine, ukipatikana unauza. Sikiza sahi. Your days are over. They are over. Now don't say the president never warned you. Those days are over. We want to make sure that our children are liberated kwa mambo ya pombe na kwa mambo ya madawa ya kulevya. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ okereire arĩa marekuruhania na ciothi cia tũmarĩ iria augĩte itigĩte ya Kenya ingĩ na ũkĩa thutha wa kwananga mbeca iria makoretwo makĩrutĩra wĩra. Waziri nishamwambia Attorney General, watu wanakada hiyo group yote, sheria regulations, pia tunatengeneza regulations ya gambling. Hii karata hii watu wanahangaika, mtu anafanya kazi usiku jioni anaenda ana gamble pesa, watoto wanalala njaa, mama analala njaa, kila mtu analala njaa. Hiyo gambling tuweke regulation. Haiwezi kuwa inaendelea kila mahali. So many people are in depression. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Mwiroreri, riboti ĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini nĩ ndĩracokereria. This new year, StarTimes keeps you home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ukenderio 490 handũ ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe, kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Jitago Gitau Jamba na nĩ mũtongoria wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ndaragwa, na mũthenya ũmũthĩ ndĩkĩrĩ haha gũkĩwicia andũ akwa Happy New Year mwaka wa 2026. Twĩna mwĩhoko mwaka wa 2026 nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, tondũ ũcio tũrakĩrĩ naguo ũrakĩrĩ na mathĩna maguo, haswa ithuĩ gũkũ Ndaragwa tondũ tũkĩrĩ arĩmi nĩ tũkoretwo na mathĩna ma bei ya irio citũ, bei ya indo iria tũkĩonaga kuma kũrĩ mahiũ maitũ. Twĩna mwĩhoko mwaka ũyũ ũroka nĩ maũndũ nĩ megũgĩũka wega, nĩgetha tũkĩhote gũthomithia ciana citũ. Nĩ tũĩ nginya na maũndũ ma mĩikarĩre thukuru, maũndũ makĩrĩ ona goro. Ngai witũ atũteithie na atũhe indo cia kũhota gũthomithia ciana citũ. Happy New Year kũrĩ andũ a Ndaragwa and 2026 njega. Ngai witũ amwende na mũrathime.
Mwiroreri ni ndacokereria tuigire ikereka ria keri ria mutamburuko witu utuku wa umuthi. Na tugithii na mbere ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni okirire mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa hamwe na atongoria gia kiama kia ODM aria makoretwo magiukirira president wa kana Uhuru Kenyatta riu akimoria mahe Uhuru gitio kiria kimwagiriire. Gachagua uria kwaragia kanitha-ini wa AIPC Kirati na Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ni augite ndegwitikiria mutongoria ona uriku kwagira Uhuru gitio kuona Uhuru ari na gitio na kihoto gia kwaria maundu megie bururi toria Wambui wa Ichũng'ũ aratariria. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na batoni yake no mathiete na mbere na gukirira wathani wa President William Ruto makiuga koretwo akihe a Kenya ciraniro itarakinyanira. Akiaria ri kanitha-ini wa AIPC Kiratina wadi-ini ya Komothai Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, Gachagua ni ageire kiene mwito wa President Ruto wa kwambatiria Kenya nginyagia gikiro gia bururi wa Singapore, akimuria ambe atangikire mathina maria magumeire sekta itiganite ta githomo na ugima wa mwiri. Ulisema utatuweka pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo ukatoa. Kwanza rudisha ile ulitoa kwa mfuko before utuambie mambo ya Singapore, si ndio? Ulikuja ukakuta masomo ya Kibaki inafanya kazi ukaharibu. Tengeneza masomo ndio utupeleke Singapore. Ulikuja ukakuta NHIF inafanya kazi ukatoa ukalete mnyama anaitwa SHA. Ondoa hiyo mnyama urudishe NHIF ndio utuambie mambo ya Singapore. We are not fools. Ihidene ore Gachagua ni ahithuritie jama iria President William Ruto arahuthira kugura mucere na shukari kumaja wa bururi, akiuga makoretwo mari na thiriti na muhuri biashara umwe uri mwena wa Eastleigh, makiuga mbeca iria cirahuthukire gwaka nyumba ya muhuri biashara uyu mwena wa Eastleigh ciiyetwo kuma Minnesota bururi-ini wa Amerika. Hiyo pesa yote ikaibiwa ikaletwa hapa Kenya, wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh ilijengwa na hiyo pesa. Huyo mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Iguru ria uguo Gachagua ni orite President wa America Donald Trump ahuthire hinya wake gwikia ngono muhuri biashara uyu niguo ahigurirwo thitango. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari. Hamwe na uguo, Rigathi ni okereire mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na atongoria gia kiama kia ODM aria makoretwo magiukira president wa kana Uhuru Kenyatta akimuria mamuhe gitio. Nimeona mpaka hii kijana anaitwa bibi ya Ruto huyu wa Kikuyu ameita watu hapo kwake, anasomea Uhuru Kenyatta, trying to belittle our leader President Uhuru Kenyatta, telling Uhuru Kenyatta, oh, heal and move on. Let me tell you, wewe bibi ya Ruto, Uhuru Kenyatta did not lose any contest to William Ruto. Uhuru Kenyatta just made one mistake. He decided to be decent, to be a decent leader. Gachagua ni ugite ndegwitikiria mutongoria ona uriku kwagira Uhuru gitio kuona ari na kihoto gia kwaria maundu megie bururi wa Kenya. Our responsibility, Uhuru is retired, apumzike, but tunataka aheshimiwe. Amekuachia nchi, ulikuwa unatuambia Uhuru ni mlevi ndio ameharibu Kenya. Amekuachia mwaka 3 umeharibu. Sasa unatafuta watoto wadogo watukane Rais Uhuru Kenyatta. Mirio ya Gachagua nenyitetwo baru ni abunge kihiri aria mamunyitaga baru makiuria President Ruto atige kuhuthira abunge nini gucambicura ritwa ria Uhuru Kenyatta. Sisi tunaambia Kasongo akisema anatupeleka Singapore, hiyo ni kumaanisha ameshindwa na Kenya ambayo iko na kahawa, majani chai na maziwa. Anataka tuende nchi kidogo ile ambayo hawana kitu chochote. Tutaendelea kukuuliza tukiona kwamba hospitali ya Kenyatta unaokota pesa zote milioni 60 kwa siku, na badala ya kupatiana pesa kule zinunue dawa, chakula kwa wagonjwa, wewe pesa zile ndizo unapeleka kuhonga watu. Lamu is the county that accounts for more than 60% of maternal deaths in this country. Alafu unapata kiongozi ambaye amepewa kura na hao wamama na hao watoto ambao wanakufa kwa hizi hospitali, anasimama katika jukwaa
anaanza kusema sisi hatujali, mara tutam. Wewe kwanza rudi huko Lamu kaangalia wale wamama ambao wanakufa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrati na Komuthai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Tugitigana na icio cioteti tugukire riboti ya kihaya kumomoka kwa nyumba mwena wa South Sea guku Nairobi, na ni ati mwiri wa mundurume umwe ni urutirwo matigari-ini ma nyumba ya gorofa 14 irerega kumomoka mwena wa South Sea kaunti-ini ya Nairobi guku mihango ya gwetha mundu ungi umwe uri otigarite igithie na mbere. Ucio mwene gatagati ka arangiri eri aria mararangagira nyumba eno kana nyumba eno iria waki wayo rathiaga na mbere na mahofaneirio ni mutino uyu mari gorofa-ini ya gatatu ya nyumba iyo thiku 3 hituku. Wambui wa Njuguna na riboti eno. Kinyiria riu ni mwiri wa mundurume umwe urutitwo matigari-ini ma nyumba ino o riri nayo mihango ya gwetha mundu ungi umwe irathie na mbere. Umuthi ni thiku ya gatatu mihango ino iratwarithio na mbere, na kuringana na ruhonge rwa guthaitira na kuhurana na mitino ni ati mihango ino iratwarithio na njira ya uigiririki. The necessary procedures including identification and further processing by the relevant authorities are currently underway. Nyumba ino ya gorofa 14 iria waki wayo urathiaga na mbere ya momokire muthi wa gatano mathaini ma kiroko, na arangiri eri makurikanite ta Ali Adan Galgaro na Hassan Burehuka mahofaneirio mari thiini wa nyumba ino. We want to assure the nation that the government of Kenya remain fully present and fully committed to bring this to a closure. Thirikari hamwe noguo ni iranĩire gukinyukia makinya ma kiwatho kuri aria makirukire watho wigie waki wa manyumba, ukirikana waki wa nyumba iyo wabatie gukinya gorofa 12, no mwene kandarathi agitua matua ma gukinyia waki makiria ma uguo, undu uria uracungiriirie ikorwo ikigwa kumana na uritu wayo. What we urged that time, was that the building inspectorate together with the NCM works with those Kenyans who are developing to see what adjustments they can make to ensure structural integrity. Na kuri uguo minister wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku eranĩire ati mundu wothe urahuthikire gucungiriria mutino uyu ni ekuonanwo nake kiwatho amu mari na maritwa ma ene nyumba iyo o hamwe na mwene kandarathi uri urakinyanagiria waki ucio. We wrote to professional bodies from the Architectural Association, the Institute of Engineers in 2023, because you've seen a case where developers get professionals for the sake of approval. Then once a building is approved, the engineer is dropped. Family ya arangiri acio eri hamwe noguo ni hoete kihoto gukinyanirio kuri endwa ao makiuga mutino ucio uracungiriirio ni andu eyendi na matari na kihariro. Kiribotera Kameme TV, getwo Wambui wa Njuguna. Gikundi kia atumia kuma kaunti-ini ya Murang'a ni kimenereirie ngahiha iria yumiririe mathiko-ini ma nyina wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya mwena wa Makomboki gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a, kuria mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ya Lamu Muthoni Marufu aragiririo kwaria thutha wake kwanĩrĩra we ni aranyita mbaru President William Ruto na ni wa two-term. Atumia acio matongoretio ni mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua maugĩte Marufu ni araimirwo kihoto giake gia gigatiba riu makiuria ateti matiganirio ateti wa guthutukania muingi na kumenithia atongoria aria angi toria Mathew Ndung'u aratariria. O niguo kurahanaga mathiko-ini ma Alice Wangari itura-ini ria Makomboki kaunti-ini ya Murang'a riria mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-ini ya Lamu Muthoni Marufu aranĩirwo kamerwarĩria ria marekinyĩtie. Thutha wa kwanĩrĩra mũrũgamo wake wa kĩũteti, Marufu aratungirio mbara ya mĩario na kamero wake karahorio, gĩko kĩrĩa rĩu kĩrakarĩtie atumia kuma kaunti-inĩ ya Murang'a makĩenda ateti kũiyũkania na gũteanĩrio ũteti wa mbara 8. Na arĩa marakoretwo makĩrũgama marakĩgaithagĩrĩria na magakĩaria ũhoro wa one term. Niĩ ta mũheshimiwa wa Maragwa njugaga nĩ wega mũndũ aheo kĩhoto kĩrĩa gĩgĩake, nĩ aiguithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha aime mũrengo ũyũ athiĩ mũrengo ũrĩa ũngĩ.
tondu tungiambiriria kuga ati tukurwa tondu ni woka haria turi na waiga 2 term na turi a murengo wa 1 term kana turi a 1 term na waria uhoro wa murengo wa 2 term gutire kundu turathi ni twarega uhoro wa mbara Murang'a ithi atumia Murang'a na warugama kwaria riri urarugamire hau ndunetikira kuga atiri muthoni atige kuhurwo ni mugikuyu kwindi kurarugamite Jaruo kana kukarugama Kalenjin kurarugamite mugikuyu na mugikuyu ni urokirire kuhurwo na mahiga ndari kwa ni mundu rume urahuragwo matongoretio ni mubunge wa Marago Mary wa Maua atumia marauga kihoto kia marubu kiraunirwo amu nietekeretio kwariria handu hothe ta mutongoria makihinyiriria atongoria a atumia matikwenderio guoya tukwenda gukodemu na njira nene gutuika ati atumia ni mekwambiriria kuiguithio guoya ona arume kuiguithio guoya ati tondu ni a murengo uriku ona uriku na tumirite nigetha tuge Murang'a tutigwitikiria kuruwo gutikuhuranwo siasa ciukaga na igathie na itingituika nicio cigutuma andu magoka matukuire nguni na tatumia tungigituika turi aragia tukahurwo ri turi ao ni tukwenda kumenya atiriri mutumia ari aragiria ha mutumia ari nyitagirirwo ha na turi atiriri ithe gutina gatiba nyitagira mundu wothe kana ni Mombatha kana ni kuria kungi mutumia aria anyitirirwo na amenyererwo na inyuĩ athuri mutige gutuhura tondu riri murage tuhura ithu tumurugagira na kira kimugato mutuhura ri hatire magitetera thirikari ni werutiri wayo hari gukinyiria muingi motungata atumia yo maugite matigwitikiria bare tumuke kaunti-ini ya Murang'a makirutira atitimukana na kumoria metheme kurehe bara ri bururi werekeire ithurano-ini mwaka ukite turagerera mabarabara maria marekwo repair na maria makitwo ni thirikari tuga connect system citu thitima-ini iria ekirirwo na ekiritwo no thirikari iria twinayo security iria rari kuo tiga nguni iria marakuite eigitwo no thirikari iria twinayo tumia Murang'a ithuĩ tutire tuona uguo handu haha harari na atongoria aria tuthurite ithuĩ twokirire tene muno kiroko guthura na ni mararugamiriire muthoni ahurwo na mahiga no ndu ucio uratumakirie muno ithuĩ ona tondu rutire tuona uguo Moritia bangi igongona ria muthenya wa ira gucunga muhera kuri marubu uria maugite ni abatie gutamburwo ni ucamba wake muciaritwo ni atumia mukomaga gwa atumia na mutungatagwo ni atumia koguo tumirite tukienda kuga shame on you ni undu wa giko gia kunyururia atumia murenda kuingata atumia utongoria-ini nigetha atumia matikoimire matikaragie tondu ni marareherwo o ciana iria tuciarite cimoigiririe handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mathio Ndung'u wa Mbugua. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.
Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Nituhare kiriko tukiambiriria mwaka uyu tukabaniriria nawe na riu ni gwakinya mahinda mangi maria ndirakurithiria thiguku ya Christmas odumwe na mwaka mweru wiro ni irathimo nie mwaura wa ndungu kuma Kameme TV kurithiria Christmas ya mwanya odumwe na mwaka mweru wiro ni irathimo. Mwirarari nindacokereria turaingira itena ria gatatu na tukwambiriria na riboti ya kieha na ni ati mihango ya gwetha na kuruta anake eri ndurumo-ini ya rũĩ rwa Ragia mutito-ini wa Aberdare ni kinyira muthia muthenya wa umuthi thutha wa mwiri wa keri kurutwo miaraho ya umuthi kuna muthenya wa ira niguo mwiri wa mbere uronekanire. Anake eri akuma matura-ini ma Kihunguru na Rwanyambo gĩcigo-inĩ kia ubunge kia Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua marathiĩte mutito-ini ucio gatano ga kiumia gĩkĩ marĩ hamwe na gĩkundi kia mbeũ njĩthĩ angĩ ao kwĩrorera ndururumo ĩno na nĩguo aeri magũire makĩhũra mbica cia selfie na thimũ cia moko. Mwarĩki witũ Jimmy wa Muthoni na riboti ĩno. Mihango ya gwethana na mĩĩrĩ ya anake aya erĩ ĩrakoretwo ĩgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune, andũ a wendi mwega na ataramu wa kũhũra ndibũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa ĩkorirwo ĩgĩtirihwo thutha wa mwĩrĩ wa kerĩ kuonekana na gũthamirio nyũmba ya kũiga ngũ ya injinia mwena ũcio wa Kinangofu. Mbeũ njĩthĩ aingĩ kuma mwena ũyũ wa Kinangofu makoretwo makĩingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ na kũnyitanĩra na agendi kuma nja wa bũrũri nĩguo kwĩyonera ũgemu wa mũtitũ ũyũ na kuona gũtikoragwo na ataramu kana tour guide. Aingĩ nĩ makoretwo magĩte mĩoyo yao na makĩria ndururumo-inĩ cia maĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ ona ica ikuhĩ rĩrĩa rĩrĩgĩte mwaka mũthiru noho hakĩgwĩte ũrĩa ũngĩ wĩrĩgĩte kũrutwo. Rĩu twĩna kĩmako kĩnene mũno tugakĩrigwo kana haha no hagĩe rĩngĩ na gũkĩirigĩrwo kaũndũ na kana no hakĩgĩe na thigari iria ingĩikaraga haha ũndũ ageni aya moka gũcera marĩũkaga makerwo haha hatirĩ gũkĩra, makerorera ndemu, makerorera kĩrurumo gĩkĩ makagĩa na tũgĩe na ũgitĩri rĩrĩa andũ aya matua gũka gũkũ tukagĩa na ũgitĩri, andũ acio magakorwo mena guidement njega. Arabu kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno, nĩ kũrabatara kũgĩa na mĩkawa, nĩ kũndũ kwĩna mĩrangi, nĩ kũndũ kwĩna cliff. Nĩ ũgĩkĩona tũngĩhoya Ngai na ngari thirikari twĩcirie gũkorwo na curious, gũkorwo kũhingũrĩrwo atarii na gũkorwo kwĩna maũndũ mega ũndũ andũ marĩceraga kũndũ gũkũ. Mũingĩ mwena ũyũ ũrĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwaka barabara iria cingĩrĩte mũtitũ-inĩ ũyũ na oho gwetha aigithia rũhonge-inĩ rwa mĩkawa nĩguo mũingĩ na thirikari monage kĩgĩna kĩingĩ kumana na ũgendi. Mũno mũno nĩ gũkaga ageni rĩngĩ kuma mũno pengine kuma nginya Nairobi na maona kũndũ kũngĩ kũingĩ mokaga kũhoreria meciria mao, mostly weekends nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno gũkũ. Na nĩtũkenaga tondũ rĩu kona matũthondeke tondũ anga nĩ barabara ĩno ya kũingĩra kuma Njabi-inĩ gũka nginya gũkũ nĩ very very rough. Na tũrigagwo mũno tondũ andũ nĩ monaga mbeca, atarii acio nĩ matigaga mbeca gũkũ, no barabara ĩno nĩ very very rough. Rĩu tũngĩhoya mĩũkĩre ya gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩ mĩũru na andũ acio matigaga mbeca. Ithuĩ aikari a gũkũ no tũhoe makorwo magĩtũteithĩrĩria nginya gũthondeka bara ĩyo, atarii magakĩhota gũka gũkũ. Mbeca iria tourist mokaga nacio nĩ citeithagia kaunti ciothe ya Nyandarua na Kiambu, no atarii matiũkaga ũguo marĩ aingĩ na ndururumo nĩ gũkoragwo, no kĩrĩa tũngĩenda nĩ atarii mokage me available every time.
Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Tabarĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 24 ya waki wa demu ya Karimeno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti cia Kiambu hamwe na kaunti ya Nairobi na harĩ kuongerera ithimi cia maĩ marĩa mahũthĩkaga ĩkoretwo ĩrĩ mũigua wĩna ruo rũnene kũrĩ amwe a aikari arĩa mĩgũnda yao yahetirwo nĩguo waki ũyũ ũkinyanĩre no matirĩ marĩhwo nginyanagia ũmũthĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u nĩ acemanĩtie na gĩkundi kĩa aikari aya arĩa matarĩ marĩhwo hathara na rĩu no kũgirĩka maragirĩka. Nĩ tabarĩra ya mũigana wa bilioni 24 ĩrĩa yambĩkirwo mwaka-inĩ wa 2019 gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gatũndũ North itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maĩ kaunti-inĩ ĩno. Ona kaunti ya Nairobi no kũrĩ arĩa maneanire mĩgũnda yao mũtaratara-inĩ wa kerĩ no kĩrĩro. Mĩaka 3 kuma kũhingũrwo kwayo, moritũ kĩhĩri makoretwo maumĩte aikari na thutha na makĩria arĩa mahutĩtio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Nimeishi tu kwa miaka mingi sasa, kama miaka 30 ama 40 years, lakini sijawahi pata shida kama ile tumepata. Kuna watu walilipwa, wengine mahali wakaenda, wakatumia pesa zao, wengine wakakufa. Na sisi tukaachwa huku. Kwa hii dam sasa unaona, watu wengi wamekufa. Wamekufia tu huko, wakijaribu kutafuta chakula. Wameweka dwana huko, wakienda kuweka dwana wakaaguka kwa mtu wakakufa. Na hiyo ni shida tu tunataka tuondolewe ama wajenge ukuta kwa dam ili tuondokee mashida yote. Kuna ambiwagwa ati sisi mpaka MP wa huko anasemaga huku kijiji ya Gathanje hakunaga watu. Lakini tunaomba tukuje tuangaliwe kwa sababu hii Gathanje iko na watu wengi sana. Na sasa hii hao watu wako na shida mpaka ya barabara kwenda Gĩtuamba na kwenda Kanyoni. Sasa tunaomba serikali itusaidie na ituangalie, na tena zile pesa ambao walisema wanakuja kutuhesabia mita 30 bado hatujapata. Kwa hivyo tunatarajia tupate ndio tuweze kuenda kununua pahali pengine. Andũ a moka maturegera mĩgũnda na phases. Turegerwo phase 1 na tu rĩu nĩ gĩtwarĩte phase 3. Mũndũ wahotete kwĩgũrĩra, mũndũ ũtangĩhota kwĩgũrĩra mũgũnda ũkorwo karekerwo mita 30. Mita 30 wagũrĩrwo rĩ nĩ mũgũnda ũrĩkũ igũgũcokeria kũringana na mũgũnda ũrĩa warĩ naguo tene. Ciana citũ itũraciũrũra gũkũ tondũ itingĩona gwa kũrĩma na tũtingĩona gwa kumagarĩra. Nĩ twaremirwo nĩ gũcithomithia, tũtingĩhota gwĩtwarĩra ciana citũ makorenji nĩ gũthĩna tũmĩgũnda itũ yothe nĩ yathire na ndemu. Gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgĩkuruhania thirikari na aikari, marĩhi ma hathara kũrĩ ene mĩgũnda, amwe ao arĩa marĩ o gũkuhĩ na ndemu ĩno, mwĩhoko ũthiĩte na mbere na kũraihĩrĩria. Jane Njeri nĩ mũikari na mũtaaramu wa PhD maũndũ megiĩ maine na ũramati wa mĩgũnda. My question has been, why can't Nairobi clean its waters like this river and Kyo River on the other side rather than go to fetch water from my home in Gatũndũ North? And who are the beneficiaries of this water? Who should be paid when the water is drawn? Shouldn't my community in Gatũndũ North be paid for the resource that they have kept for generations? Hakuna negotiations. Ni kama kulazimishwa usaini. Ujui hiyo vitu yako imenunua hivi. Wametu nyang'anya vitu yetu mingi sana. Watu ambao wangenufaika na vile walikuwa wametuahidi ya kwamba serikali ilikuwa inatarajia watu wale wako kwa demu maisha yao yatainua yao ya juu kidogo. Badala ya kwenda juu tulirudi chini kabisa. Wale watu wa phase 1 walikuwa wanahesabiwa hata kama ni kanyasi kama haka. Tukihandagwo kanyamu ka mbura. Tugacoka ngũiga hau ũhoro wa maĩ, ko nĩ matwĩkĩrĩire maĩ gũkũ mĩciĩ matwenjere bohoro. No tũteithĩke tondũ nĩ tũgũkĩrĩma tũindo tũmwe gũkũ mũciĩ na maĩ. Rĩu niĩ ngiuge atĩrĩrĩ, tũtiũra tũgũkĩrĩhwo gũkũ gwagĩtigarire, kana nĩ megũgĩtuĩka wega magĩtũhumbe maitho harĩa kabere tũgĩkene. Na tuge tũtiũru tondũ maĩ macio ciana citũ irio Nairobi na kũrĩa kũngĩ nĩ matigũthi kũnyua, nĩ twakimarĩragĩra. Rĩu tũgakĩona
he handu matuthunire guoko. Naona gutuika ni kuri na gikundi kimwe kiarihirwo hathara tafarini ino ya phase 2 angi aria matari thabu-ini ria mbere ni macokire kurio maneane migunda yao iri ta mwigitio wa demu ino mari na kirigiriro ni mekurihwo hathara riu makiuga ukoretwo ri muthako wa ciraniro itakinyanagira. Tororia nginya ithiro itisi mundu oraga mundu wake akuhirio ni mai wathi gathikuria mundu waku nduri na kuira mutu ona ingi tutwara kaburi tondu wari twara mundu ku na mbeca iria warihwo mugunda itira mugunda ni uria werwo itirata gucokeria mundu ungi koguo ri nitukwatwara guthina ucio na kona kuoteke sana tuheo barabara ya kuringa kumiragia andu murima uria. Aikari a matura ma Kiriko, Gathanje, Igituamba na Irori nio macemanitie na ruo muno makiria amugoya wao munene kuhofanirio ni muniko wa demu riria mbura yakira. Ukiangalia hata iko karibu sasa inaendelea kuwa juu. Karibu kufika kwa boma. Hata hapa inakuanga inafika mpaka hapa karibu na nini na nyumba. Sasa tunataka serikali iweze kutusaidia kabla hii mvua iendelee hivyo. Juu last year walikuja wakatuambia tuhame na hatujui tunahama tuende wapi. Kuna watu kadhaa kama 3 au 4 wameanguka kwenye damu. Sasa unaona hapo ni shida nyingine ilitupata upande huu. Wangekuwa wamefence hizo shida za watu kuanguka hazike kwako. Compensation serikali inafanya huwa ni ndogo sana, ni kitu kidogo sana. Hata kama umelipwa shamba yako, kitu kama shamba nakuja kulipa 2.6 na unahamia mahali nyingine, unaanza kuanzia maisha nyingine. Kitu kama shamba wangekuwa wanalipa vizuri kabisa. Tafari neno ya phase 2 ikirigithanio na ya phase 1 ikoretwo egomeirwo ni higesha amona ikarima na ruroga na makienda mihango eno irugamio kuona ona ukui ni wabaterete amumithire ni yaraihereirie. Akoni fara turaumira nginya Gakoe andu turariha ciringi 250. Riu haha ni thina ini tuli tondu korwo ona ndracia ni tuli no tuone nginya gwa kuriga na guthi gucaria mutu. Kama kuvuka Kituamba tulikuwa tunatumia dakika 10. Sasa kuvuka Kituamba kutoka hapa kwenda Kituamba utazunguka utamaliza 2 hours on route going. Then ukitumia kitu kama pikipiki kuzunguka na pikipiki ili ufike Kituamba, hiyo ni kitu nyingine yaweza kuwa gharama zaidi. Unatumia 700. Why wouldn't they build a bridge like they do bridges to connect these areas? The other people in Gathanje area, they have to go all the way to Gakoe to get back to their homes rather than cross the dam and go over. Amwe aikari ona ni kwirira marerira kuna amwe ao mathikuriria andu ao undu uria maugite ni umaheaga wagagu umanite na mitugo ya kinduire. This riparian area has also been destroyed as they try to move the river. So we need a comprehensive environmental project to save our Gatundu North. Ilikuwa kama ni tabu kucheza na kaburi, lakini tangu hii damu ikuja hapa tumefanya mambo mengine ambayo Wakikuyu hawajafanya, kufukua mili, kuhamisha. Kama vile mnaniona hapa, huyu ni baba yangu, mama yangu mkubwa na mama yangu mdogo. Ilinibidi niwahamishe kutoka mahali shule imejengwa kwa sababu hiyo shamba ilichukuliwa na hii demu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na riboti ya kieha na nĩ mwĩhoko kiriro kia andu acio nĩ kĩrĩ kinya mũthia na marĩhwo kĩrĩa kĩrĩ kĩao nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao mũthenya. Tukigora riboti ingĩ nĩ atĩ sekta ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgacĩra na kũgucĩrĩria agendi kuma ituri ciothe cia thĩ, itemi-inĩ rĩa thirikari rĩa kũgucĩrĩria agendi milioni 5 o mwaka gũkinya mwaka ũkĩte. Gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha nĩ kĩmwe gĩa cingĩrĩro iria cigucĩrĩirie agendi makĩria. Ũmũthĩ meri ya agendi 600 ĩgĩkinyia gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ. Mĩhang'o ya gwetha Ino nĩ meri ya agendi ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya Crystal Symphony ĩrĩa ĩkinyirie gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩkuĩte agendi 600 na aruti wĩra meri-inĩ 400 arĩa megũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 2. Ona thengia ya mbura nini ĩrĩa kuraga mwena wa gĩcũa-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, agendi acio mauma na gĩkeno na nyota nene ya gũcera na kwĩrorera ũgemu wa bũrũri ũyũ.
About 200 of them are disembarking. That goes to show that indeed their presence here is impacting Kenya Coast in a big way. Some have already proceeded for excursions in different parts of Kenya Coast. And for us, it goes to show that the sector is indeed growing. Akiaria rĩrĩa kwamũkagĩra meri ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ June Chepkemei augĩte gũkinya kwa meri ĩno nĩ kũhũrĩte njeki sector ya ũgendi na njĩra nene. Last year we saw a growth of 140% in cruise tourism. Beginning of the year has proved that we are going to grow beyond that. The numbers for tourism are on a high trajectory. We are hitting our targets and we are happy to continue growing the sector. We call upon all our tourists to tembea Kenya, tembea magical Kenya. Handũ-inĩ yake mwandĩki rũhonge-inĩ rwa Kenya Ports Authority John Turasha nĩeranĩire wĩrutĩri wa rũhonge rũu gũteithĩrĩria meri cia ũgendi gĩcukĩro-inĩ kĩu. We are very, very glad and we hope that our guests are going to enjoy Mombasa, Kenya, and we hope that you are going to have a great time and therefore come many times. We will always support you. Handũ-inĩ ya agendi arĩa mauma meri-inĩ ĩno nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ. Excited to be in the country. We have wonderful tours planned for our guests to travel in and do many, many things here in Mombasa. And we couldn't be more honored to be here and be celebrated by your country. Expectations in Kenya, I haven't been to Kenya. It's a huge place. I'm hoping that we see again more of how people live and how you are different to the other parts of Africa. And of course it's got a reputation as being Kenya, and Kenya's the place where everybody comes to see the animals and everything else. So, and it's developing rapidly. So we're quite optimistic about it. I find it so inspiring and it's exciting and it's colourful and it's very exotic, and I just love the people. You're all very friendly and yeah, I'm just very happy to be here. Kũringana na kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza, bũrũri ũtanyĩte kuongerera namba ya agendi na macera gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka nginyagia agendi milioni 5 o mwaka kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. The reasons why our governor Thomas Shafi Nassin have been fighting about those direct flights, we've seen the reasons why the number has increased. If you're saying we want to target 5 million international tourists towards 2027, that means we must have more flights. More flight means another direct flight, and that we've seen it become easier for tourists now who comes here. They can come through the cruise and then leave directly from the airport. Ũndũ ũyũ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia sekta ĩyo, gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na gũkũria ũtonga wa bũrũri kumana na mbeca iria agendi aya marĩhaga o mwaka. Thank you to everyone for having us, and we're very proud and honored to be here and be part of your culture. Very lovely. We're expecting another one in February, and a couple of them are lined up. This is still the season, and so going into the future, we are likely to hit about 6. Meri ĩno ĩrĩ thabarĩ-inĩ yumĩte bũrũri-inĩ wa South Africa na thutha wa thikũ 2 kwambĩrĩria thabarĩ ĩngĩ yerekeire bũrũri-inĩ wa India. Na mwĩroreri hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩkwo Mwangui wa Mwangi. Ngakwendithĩria ũtukũ mwega, no ndũgathiĩ kũraya cikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Tabarĩra ya kwĩbanga ĩgũkorwo ĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai akũrathime. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.